Wakirumba baby top top presenter wa Kameme FM wendetwo muno na akirehaga tabarira ya canjamuka ni akorwo akiumbũrĩra mafans na mashabiki ake some very heart breaking news Ndeto aingĩ matekwĩrĩgĩrĩire. It has come as a huge surprise to many. Wakirumba alive on air mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa agĩkorwo akĩaddress the trending story kana the trending topic over the weekend. Gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ kuo kĩa ruthu wa mam gũkorwo aingĩrĩirio ngari na ona nginya kũrigĩrĩria police station ĩno nĩ aracokire gũkorwo akĩrekererio. Na baby top nĩ magĩkorwo makĩarĩrĩria Ndeto ĩno live on air makĩaddress arĩa maragĩkorirwo makĩonekana mena thĩna nĩ ruthu wa mam gũkorwo akĩheana rũgano rwake. Na Wakirumba mena chef Gathemba wa mbere nĩ makorwo magĩkiuga ruthu wa mam has every right to be given her story. Na kũrĩ mũndũ ũtakenagio nĩ tabarĩra yao ya njorua ya kothi, everyone is free to tune into another radio station. No ũcenje mĩtambo na ũkorwo gĩthikĩrĩria ceceni ĩngĩ to nginya ũmathikĩrĩrie o. Na oho agĩconfirm atĩ rũciũ rũgano rwa Ruth wa Mam rũciũ mũthenya wa Tuesday makĩrĩha tabarĩra ya magesha ma mũtũrĩre. Ruth wa Mam will be back, athiĩ ona mbere kũheana rũgano rwake ona nginya agĩtaarĩria rĩu now what happened after the abduction that failed. Na agĩcokeria arĩa marekoretwo magĩkiuga atĩ tabarĩra ya njũru ya kothi ĩninwo ona nginya chef Gathemba nĩ agĩkorwo agĩsuggest maybe they need to end the show. No Wakirumba nĩ agĩkorwo akiuga matikũnina tabarĩra ya njũru ya kothi acha, na in fact agĩkiuga this coming Thursday njũru ya kothi mũndũ ũrĩa mekũrĩha ĩgakorwo arĩ mwaki ona makĩria, na kwoguo mafans maikare meharĩrĩirie tondũ ndanakorwo akiumbũra who is it that she will be hosting. No nĩ akorwo akiuga nĩ ĩgakia mwaki ona makĩria gũkĩra ĩno ya Ruth wa Mam. And now on to what she has revealed. Na gũtiga aingĩ megegeire mũno. Baby Top nĩ akorwo akireveal na kuannounce ati she is planning to retire soon. Baby Top has revealed that miaka ĩngĩ ĩtatũ ĩgũka nĩ egũkorwo agĩtiga wĩra. Na nĩ ũndũ wa kĩmakia aingĩ mũno mafans mategwĩtĩkia ati they only have now in the next 3 years gũkorwo makĩmũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ. Then after that she will be done, she will be quitting. Na nĩ ũndũ acokera o maita o merĩ live on air. Agitiga mafans na athikiriria Mategwîtîkia tondu, as you know, she's one of the best Kikuyu radio queens and presenters we have. Na gukorwo ati she will be retiring soon ni undu wa hota aingi. No magikiuga ni wega ni amamenyithia o tene ni getha maikare magikimenyaga. It won't come as a surprise, but Baby Top has revealed and announced that in the next 3 years she will be retiring. Na ndugakiriganirwo gu subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.